nĩ ngatho nĩ twacoka ikereka rĩa kerĩ, na rĩu thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ ingĩmwĩhoya mwĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere na ũrĩa tũreka. Rĩu tũkũingĩra kũrĩ ciũria, na kĩo kĩũria kĩa mbere tũgũkĩharũka mwena-inĩ wĩgiĩ rũthiomi, na ruo nĩruo mũrĩtie mũkoria rĩtwa ndũmba nĩ kuga atĩa, tondũ ndĩ wa mbarĩ ya ndũmba. Andũ arĩa mathomaga kĩrĩkanĩro, ũngĩthiĩ ũthome ibuku rĩtagwo rĩa Thama rĩo Exodus kana Kutoka na Gĩthweri, nĩ harĩ handũ Musa erirwo agũthe ihiga kana arĩrie ihiga, nĩ kũrĩgũtha arĩgũthire, erirwo arĩrie ihiga no nake akĩrĩgũtha. Ihiga rĩu inene, kĩhiga kĩnene gĩthĩ, kĩu nĩkĩo gĩtagwo ndũmba. Koguo ndũmba nĩ ihiga rĩa thĩ rĩa ũngai, ihiga rĩa ũngai tondũ nĩ ihiga rĩtarĩ rĩenje rĩa kware, rĩu nĩrĩo rĩtagwo ndũmba. Rĩu haha nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũcokete ũkoiga atĩ nĩ tondũ tũrĩ a mbarĩ ya ndũmba. Nĩgetha inyuĩ mũtuĩke mũrĩ a mbarĩ ya ndũmba rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma hihi inyuĩ na inyuĩ ithe wanyu kana maithe manyu metwo ũmwe wao ndũmba? No etwo ndũmba hihi nĩ tondũ wa gũkorwo, ũririkane ndũmba-inĩ ĩno handũ hatarĩ kĩndũ kĩngĩmera, hau nĩho haringagĩrwo thenge, na thenge ĩrĩa ĩraringwo wona yaigĩrĩrwo hau ĩkoerwo ihiga inene na igũrũ rĩtagwo ngangari, ĩkaringithanio ihiga rĩa kũmĩringa na ihiga rĩa harĩa ĩkomeire ĩgagĩkua. Koguo aya gũkorwo hihi nĩ mũndũ wa mbarĩ ya ndũmba kana mũndũ ũcio etwo ndũmba, aringithanio na harĩa agaire magai-inĩ make agĩkĩgaya kũndũ kũrĩ ihiga, kana hihi wĩra ũngĩ wake ta ũcio, na kĩu nokĩo hihi kĩngĩgĩtũma, kana ũndũ ũngĩ o wothe mũndũ ndahunguranagia maũndũ, no ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kuga atĩ ndũmba nĩ ihiga rĩu rĩa mũthemba ũcio. Nĩ harĩ kĩũria kĩngĩ o kĩa rũthiomi, na ngona nĩ mũrerirĩria mũno ũhoro wa rũthiomi. Marĩtwa maya maugaga atĩa? Rĩtwa rĩa mbere rĩũrĩtie mũndũ wĩtagwo Wagaca, na kuoguo rĩ, no tũhote kwenjera wega tondũ marĩtwa makoragwo moimanĩte na gĩko, na kuoguo tũngĩhũthĩra rĩtwa rĩrĩ kana tũngĩrũthĩrĩria rĩtwa rĩrĩ Wagaca, nĩ tũkuona na njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere nĩ kiugo kũgaca, na kuo kũgaca nĩ kĩ? Kũgaca nĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ gĩa cuma kĩngĩkorwo kĩigĩtwo handũ hena ũigũ, na kiuma nĩ gĩkũhenagia rĩ, gĩkagĩa na gutu, na wona kĩagĩa na gutu ũcio, gutu tondũ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ gutu ũrĩa wĩ tũthuya twa ngũkũ, nĩ kũrĩ gutu ũngĩ ũkoragwo wĩ gĩko kĩhuana tĩri gĩkoragwo thĩinĩ wa cuma-inĩ, na kuoguo kĩu gĩgagĩtuĩka ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgaca. Nĩ kũrĩ na kũgaca gwa kerĩ, na kuo kũgaca kũu gwa kerĩ nĩ kũrĩa twaragia ũhoro wa kuoya na hinya kana gũtunya, na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwĩrwo nĩ ekũgacwo kana mũndũ ekwĩrwo ũcio nĩ wa kũgaca, nĩ mũndũ woyaga kĩndũ na hinya. Mũndũ woete kĩndũ na hinya kana mũndũ ũhũthagĩra hinya wa kuoya kĩndũ, kũu nakuo nĩ gwĩtagwo kũgaca. Na nĩ kũrĩ na kũgaca gwa gatatũ, kũrĩa kwĩragwo nĩ Gĩkũyũ ndigũkũgaca mũno tondũ wĩ wa ndũgũ, atĩ ndigũkũhinyĩrĩria mũno tondũ wĩ wa ndũgũ. Rĩu kana ũhe kĩgacũa, ũhe kĩgacũa nĩgetha ngwĩre ũrĩa warigwo. Koguo wona mũndũ akĩtwo Wagaca, no etwo Wagaca mũno nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa gĩa kuoya na hinya kana gĩko kĩrĩa gĩa kũhinyĩrĩria, na koguo mũndũ ũcio agetanio na ciĩko icio, na kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ akorwo agĩtwo rĩtwa rĩu rĩa Wagaca. Kũngĩkorwo hihi no tũgĩe, tondũ rũthiomi nĩ rwega mũno twĩ andũ aingĩ mũno, na rũthiomi ta rĩu kwa mũhiano rũthiomi rũrĩa tũhũthagĩra gũkũ Kabete tiruo rũthiomi rũrĩa rũhũthagĩra Kametumi, tiruo rũthiomi rũrĩa rũhũthĩkaga kũrĩa mwena wa Gaki, na tiguo rũthiomi rũrĩa rũhũthĩkaga kũrĩa mwena wa Ndia. Na kuoguo no nyende mũno kũmenya andũ a mwena wa Ndia na andũ a mwena wa Rware, tondũ kĩrũthiomi nĩ tũranagwo hanini, no nyende kũmenya
mwena ucio ritwa riu ria gaca rikoragwo marugamiriire ki niki moigane ya gaca gwi kindu kingi gitagwo kugaca nakio ni hindi iria nduma ingikorwo ndinagia na mututu ni yagia na mai na kuoguo ritwa riu rikaumania na kiugo gucagaca na kuoguo wagaca ni mundu ucio hihi ungikorwo akiumanite na giko kiu agakorwo ni mundu uragithukia agacagacia na kuoguo nduma nayo nitugaga ni yacagaca na kuoguo miena igurani no nyende to ni ruthiomi tureruta ithuothe no nyende kuigua woni ungi wa miena yo ndagweta nigetha tuhote gukorwo tugikinyukia kumanagia na hau ni hari na kiugo kingi kana ritwa ringi rirauga wabai na ni wega turuthiririe giko kiria kingikorwo kiumanite na maritwa maya kiugo wabai no gikorwo kiumanite na ubai naguo ubai ni ururu wa migwi na mungiririkana ni kuri na amwe aitu maragia uhoro wa abai naguo ni tukwenda tukimenye niki giatuma mundu murume etwo abai na jigua makiuga abai matiuga abai mauga abai na kuoguo tugakiruthiriria tukona mundu ucio agikorwo ubai ni undurume then ugatuikia ugatwira atiriri ubai wa mbere ukoragwo uri ururu uria wa migwi kana ururu uria wikagirwo thiini wa mugwi nigetha utuike wa gukigera ngero kana wa kuraga no ni kuri na ubai wa keri naguo ni hinya wa mundu murume ningi no nyende biu o andu acio itume mwena ucio wa Kirinyaga matwire niki kiu metaga ubai kana wabai tondu angikorwo hinya wa undurume ni witagwo ubai then uguo ni kuga mundu uria wi undurume ucio no etanio na ritwa riu ria wabai na ngona ona mundu uria urenda guturia kana mundu roturitie ciuria ici nita arorete muno mwena ucio na no atukinyukithio guo no ni ndoiga ati hinya ucio wa undurume na ururu ucio wa mugwi wothe ni witagwo ubai ndeithia kumenya meaning ya maritwa maya na ni ndoiga o ringi ati ti theru andu mena bata muno na maritwa na nikio mathiite na mbere na kuria ruthiomi ruru rwitu na nituguthie na mbere gukinyitanira niguo tutigirire nitwahota kumukinyukithia ritwa ria mbere riria riheanitwo ni ritwa Disho na rio Disho nie ingiria ndandura na maita meri rita ria mbere ni muti witagwo murico ni uri mbegu ciaguo kana ni uri itunda riaguo ritagwo Disho hinda twaria hau iguru uhoro wa abai kana ubai uthondekagwo na Disho nacio Disho ni maita meri andu aria moi muno uhoro wa miti ni moi ati muti wa murico ukoragwo maita meri he muti wa murico ukoragwo na tutunda turia tunini na he muti wa murico ukoragwo na tutunda turia tunene tuu tunini ni tuo turiagwo Disho ni iriagwo no ndu wa magegania ni ati ungiria Disho cia muti ucio ungi icio ni igukuraga tondu hau niho hakoragwo hena ururu na kuoguo matunda mau ma murico no metwo na gikuyu Disho na tondu gikuyu ni gitanagia mundu na giko hihi mundu no ario ni Disho icio kana amenyere guciria riu nikio uigua kai ici no igutue ritwa tondu mundu ni agicireire muno na nikio tukorwo na maritwa mamwe ta mau uiguaga ngene maumanite na mbaru ni tondu hihi wa gukorwo mundu ni arire na maundu mangi ma muthemba ucio kumanagia na hau ritwa Disho no riumane na kindu gitagwo mituki ni tondu Disho ni guticoka mundu wi mituki kana uhiuha gwika undu angikorwo ringi na ringi mundu ni amunegenia kana ni mahitania nake agaticoka
akamutishukira akamugutha kana akamutishukira ageka undu mundu ucio nake no etwo ndicũ, na kwoguo ritwa ndicũ no rikorwo rikiumanite na mituki iyo ya muthemba ucio, mundu ucio wi mituki ya muthemba ucio. Kiuria giki kingi muritie haha no njuge ni kiuria kinjikirite hinya muingi na gikanjikira thire muingi muno, ni tondu ni ritwa ringuhiriirie na no ndirenda gutuiria uhoro wario na ni ngugikira start on ni njui ikireka riu ringi kana rita ringi ni ndiri muhe uhoro wario ritwa Ngecũ. Na kwoguo ndire ndirahota kwenjera wega uhoro wa ritwa riu, na no ndiragithie na mbere na kuririria rikaga mundu mwega uramenya uhoro wa ritwa riri Ngecũ, na mundu ungikorwo akiri na meaning ya ritwa riu no egukinjikiria nigetha ndigiikie mitambo-ini, na to uguo wiki ona ni no nguthie na mbere na gwetha, na hau ni ngwenda kuriha ritwa thire wa ritwa Chege. Ni ndaugire ni nguthi kwenjera na ni nguririkana hindi ya ndamuheaga uhoro wa ritwa Chege, ni ndaugire Chege ni ritwa riendete muno kuheo mundu mugo, tondu jigiri ni kindu kihana ta manyanga maria mainagio. Ndera andu manyanga ni hindi mekunyita, na kwoguo jigiri kuu thiini ni ikoragwo ciekiritwo mbugu, na kwoguo ona ciekirwo mbugu mugambo ucio igambagia niguo tugaga ati ni gucegeca iracegeca, na kwoguo hindi iyo tukoiga ati mundu ucio ugambagio uguo niwe Chege, na nikio giatumaga tuge ati Chege ni mundu mugo ni kumana na mugambo wa mbugu ire thiini wa Kenya. Na tugacoka tukoiga gwi kindu kingi gicegecaga gitagwo njege, na rio ni njege irutite ritwa riu riayo he kugamba kuria miguu iyo yayo igambaga Chege ikagamba ta mbugu icio ciri Kenya, na kwoguo ritwa Chege riminite kugamba kuu kana mugambo ucio. Riu hau ni ndakena tondu ni ndahota kuriha thire ndatigire ndoiga ni nguthi gutuiria uhoro wa ritwa riu ria Chege, na riu ni ndahota kuga ni ritwa riumanite na mugambo ucio uria umanaga na jigiri iria ikigamba kana ikoimana na mbugu hindi ya irakiragurwo, na ni ndakimwirire ritwa Chege ni handu rinyitanite na uhoro ucio wogo. Kumanagia na hau ni hari na ritwa rigwitwo Kimaru. Kimaru ni mundu uria na ihenya, na ndona hena ritwa Kimaru na hena ritwa Kimari, kwoguo mureke nyambe njarie uhoro wa ritwa Kimaru. Kimaru ni mundu uriaga na mukoroko niwe witagwo Kimaru, no wona twakinya he ritwa Kimari ni ngwenda kumenya na ni ngwenda gutuiria nigetha amenye kana ritwa Kimari na Kimaru ni cinyitaine, tondu ritwa Kimaru riaragia uhoro wa mundu ucio uriaga na ihenya na mukoroko niwe witagwo ni Gikuyu Kimaru. Kumanagia na hau ni hari na ritwa Gushu, na ritwa Gushu ni ringi muno kuria mwena wa Murang'a, na ni hari na rika ria kahiu, rika ria irua ritagwo rika ria Gushu, na rio rika ria Gushu uria gwekikire ni ati irui cia Gikuyu ni ciaganire muno hindi imwe, na waganu ucio ugikionwo ni ithe witu Mwene Nyaga na ikianjiriria gutuika uru wacio, na kwoguo wona matua gutungana ni makiuranagia kana we ni atuikite, na wona akiurio kana ni atuikite agakiuga atigitie o hanini tu atuike kana aratigirie hanini atuike, na tondu ndarenda gutariria koiga Gushu, uguo Gushu ni ritwa ria kuga ndigiritie o hanini kana ndiratigirie hanini, haria twiranaga ni Gikuyu hindi ya kuma uru ati wahonoka ciarera. Kwoguo Gushu ni rika, na rika riu riumanite na waganu ucio wa hindi iyo matuikaga, na kwoguo wona macamania moranagia ni utuikite akoiga Gushu nduike, hau niho ritwa riu ria Gushu kana kuga ndiratigirio hanini, hau niho ritwa riu ria Gushu riumite. Ni hari na ritwa ringi haha ritagwo Njihia, na rio ni murenda kumenya uhoro wa rio, na toria njugaga maritwa maumanaga na giko, toguo ndauga Gushu
gucu nĩ kuga gũtigia hanini, na rĩtwa njĩhia narĩo riumanĩte na kĩndũ gĩtagwo wĩhia, na no tũrĩ rĩtwa rĩngĩ rĩnyitaine na njĩhia rĩtagwo mũgarũ. Kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ mũgarũ, kũrĩ mbarĩ ya mũgarũ. Mũgarũ nĩ mũndũ ũreka aregenyũkĩte na ũrĩa kĩrĩko kiuma, na thĩinĩ wa Gĩkũyũ na rĩrĩa gĩgũthiĩ ita-inĩ nĩ kũrĩ na andũ arĩa maregenyũkaga, na kwoguo nĩkĩo etwo rĩtwa rĩu, rĩgakoragwo rĩkĩonereria gĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũregenyũki, na kwoguo nĩkĩo aretwo mũgarũ, na ũrĩa ũtaretwo mũgarũ agagĩtwo njĩhia, nĩgetha akũrĩkane atĩ we nĩ aregaga kũrũmĩrĩra ũrĩa arĩa angĩ marauga. No rĩtwa njĩhia nĩ kuga nĩ mũndũ ũtanacoka na thutha, no we nĩ ahingia o kĩrĩa mauma na nongorio yakĩo. Kwoguo angĩkorwo mekwĩharĩirie nĩ megũthiĩ gũtharĩkĩra kũna, ndanarũmĩrĩra mĩtaratara, no nĩ athiĩ atharĩkĩra o ta ũrĩa gũkũmenyekaga. Na kwoguo marĩtwa maya mahũthĩkaga gũkuonia mũndũ, nĩgetha wona etwo rĩtwa rĩu ũkamenya mĩtugo yake. Tondũ no etwo rĩtwa rĩa nyamũ, no etwo rĩtwa rĩa kĩndũ, no etwo rĩtwa rĩa gĩko, nĩgetha rĩtwa rĩu rĩetwo mũndũ ũcio agahuana ta atarĩrĩka, andũ nĩ mahota gũtarĩrio mũndũ ũcio hana atĩa. Kuma hau nĩ harĩ na rĩtwa rĩngĩ haha rĩgwĩtwo Mũigai, na Mũigai, wona ndaria ũhoro wa rĩtwa Mũigai, riumanĩte na kĩndũ gĩtagwo kũgaya, na wona tondũ nĩ hekĩrwo i Mũigai, ũguo he indo aragaya, no ikorwo irĩ ng'ũndũ, no ikorwo irĩ mahiũ, no ikorwo irĩ nyama, no mũndũ ũcio agakorwo nĩ mũndũ wĩ ngumo ya kũgaya. Kwoguo nĩ mũndũ ũtarĩ kwenderea mwena ũmwe, na kwoguo akagĩa na ngumo njega ya kũgaya, na hĩndĩ ciothe agakĩhokagĩrwo ũhoro ũcio wa kũgaya. Na nĩkĩo tugaga atĩ ithe witũ nĩ Ngai, ũguo nĩ Mũigai, nĩwe mũgai wa irathimo citũ, na kwoguo Mũigai nĩ mũndũ wĩ ngumo ya kwaga gũkorwo akĩenda mwena ũmwe, na nĩoĩkaine na gũkorwo ena waragania hĩndĩ ĩrĩa rĩothe araruta wĩra ũrĩa ehokerwo. Na kwoguo angĩrwo agayanie kĩndũ, we ndangĩtuĩka atĩ nĩ egũthiĩ mwena ũmwe. Kuma hau nĩ tũrĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩ haha ũguo rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo thuũ, no mwandĩki witũ andĩkĩte thuo. Gĩkũyũ gĩtirĩ thuo, no gĩkoragwo na rĩtwa thuũ, na rĩtwa thuũ riumanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo gũthua. Na gũthua gũkũ rĩ, nĩ rwĩmbo rwainagwo nĩ ihĩĩ, na ciainaga tarĩ gũthua irathua, na ruo rwĩmbo rũu nĩruo rwĩtagwo mũthuũ. Na kwoguo rĩ, kũringana na ũtuĩria ũrĩa njĩkĩte, rĩtwa rĩrĩ raumanire nĩ tondũ andũ acio, ihĩĩ icio cia Gĩkũyũ ciaruaga andũ mena hinya mũingĩ mũno wa mwĩrĩ, na kwoguo andũ nĩ meriragĩria mũno kuona ikĩina, ona kuona anake makĩina. Na kwoguo hĩndĩ ciothe mũndũ rũkĩinio, tũrĩa tugaga atĩ mwago kana mwago ũinagia, kana ndono ngũcũrai ĩkĩinia rũthĩa, kana rũthĩa rwaina rũinagia ngũcũrai. Ũguo nĩ kuga hangĩkorwo he handũ harainwo kaũndũ kega, nawe wĩkoraga o ũkĩinia mũtwe. Na kwoguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ arui, kana iria ciarĩ irui rĩ, wona ciarĩkia kũrua, nĩ tondũ wa ũrĩa ikwendete rwĩmbo rũrĩa ruohĩ-inĩ rĩ, ona cio cikĩrĩ irĩkĩtie kũrua igacokera ikaina rwĩmbo rũrĩa rwa mũthuũ, na ikariganĩrwo atĩ nĩ irĩkĩtie kũrua. Na kwoguo o ta ũrĩa tugaga atĩ kĩhĩĩ kĩa rua gĩtingĩcoka gũcokera thira, rĩu atĩ nĩgetha gĩtuĩke atĩ nĩ gĩkwĩrigita thira ũcio, noguo wona kĩhĩĩ kĩarĩkia kũrua gĩtagĩrĩire gũcoka kĩine mũthuũ rĩngĩ. Na kwoguo arĩa maruire makĩina mũthuũ, acio nĩo thuũ. Kuma hau nĩ tũrĩ na rĩtwa rĩngĩ, rĩu nĩ ndaigua ta ndĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũcokia kĩũria gĩkĩ, rĩtwa mbuthia.
na toria waigua ndoiga ati maritwa maingi maumanaga na cieko kana muhianire. Ritwa Mbuthia riumanite na kubutha, na kuo kubutha ni kuo gwitagwo na kundu kungi kana matura mangi kuora. Kuu ni guthuka, toria kindu githukaga gikanjiriria kuhuana, riu ni kiguthira kirathira, kira twitaga na githungu to decay na getwo na githweri kuoza. Na kungikinya kindu kiria kibuthu nikigukinya nigigukorwo nigikuruta munuki ucio ri, nakio kiria kiorete nigikuruta muruki ucio ri. He maritwa meri maheagwo andu aria marutaga ciugo itari cia gukenia matu, na wona maria ciugo icio igathukia andu ngoro na igathukia andu meciria. Mundu ra waragia ciugo ikuiguika ni mbuthu niwe Mbuthia. Mundu ra waragia ciugo ikuoneka ni ciorete niwe Mworia. Uguo ni tukorwo twina Mworia, na ritwa Mworia na Mbuthia ni ritwa rimwe riumanite na giko kiu gitari kia munungo mwega, gitari gia gukenia. Ni hari na ritwa ringi haha ritagwo, na maritwa ma mothe ndiroiga ungikorwo kwanyu muhuthagira ritwa riu na njira ingi ngurani, noguo ndiratariria mwitikire gutwikira mutambo-ini. Na ndoiga ati uguo tutarie thiini wa nyumba ici citu, nyumba ya Metumi, nyumba ya Gaki, nyumba ya Ndia na nyumba ino ya Karura, tutihuthagira ruthiomi undu umwe, na ni njirigite kwaria thiini wa tabarira imwe ngiuga ati kwa muhiano gikamiro kia ng'ombe guku Karura gitagwo njoku, no wona wathie miene ingi uiguaga gigitwo muthaigu. Na kuoguo maritwa maria tuhuthagira mothe ti undu umwe. Kuria twitaga thaburia kungi gitagwo thuburia, na kuoguo kuria gwitagwo muthithinda kungi witagwo kindu gigwitwo mukarakaba. Na kuoguo twina ngurani cia thiomi, na ne ndikimurie maita maingi mwitikire tugie na wari ucio wa ndanduku wa ruthiomi ruru rwitu nigetha tuthie tukirukenagira. He ritwa ringi ri haha rigwitwo King'ori, na King'ori ni kiingi muno kuria mwena wa Rware, ni ritwa rihuthiki muno, na rio ritwa riu ni gukuhihio rikuhihitio tondu riumanite na kindu gigwitwo king'ori, na kuo kung'ora nikuo kumanite na kindu kana ritwa riria ritagwo ria ng'era kana kung'era. Na kung'era ni mundu uria uhenagia mundu uria ungi kuhitukira kuhihinyira thogora. Uguo mundu ra uwi kubagaini muno ucio niwe twitaga ni mung'ori to ni ang'ora. Na kuoguo ri we niwe uretwo mundu ra uwi muno kubagaini niwe uretanio na uguo. No ni hari na indo ingi twitaga ritwa riri ria King'ori. Kwa muhiano gikoini gia ciringi 5 ni gitagwo King'ori, na kumanagia na hau ni turi kindu twitaga ngengere nene niyo itagwo ng'ora, kana mathaa magere ati ndakuhe wira urute kahinda ga mathaa 5, no mathaa 5 wona mathira iyo igetwo ni Gikuyu ng'ora. Na kuoguo mundu uria urutaga wira ucio mugere mathaa nake no etwo King'ori tondu arutaga wira aringithanitie na mathaa maria mang'ore. Nayo nikio uiguaga wona watua kwandika andu a wira wa kimuthenya makauga turenda turihanie ng'ora kana king'ora, ni tondu wa riria king'ora kiririra gia kuga riu wira ni wahingwo andu mainuke. No uria wega ni ati ritwa riri ria King'ori niho ritwa King'ori kiumite, na niho ritwa ng'era yumite, rikaririria uhoro wa uria uroraga mathaa maria, uria uwi kubagaini muno nginya akahota gutuika wa kuhinyiriria na njira ya kubagaini.
he ritwa ringi ri haha no ni ndeciria kana ni ndireciririe hindi iria riothe ngoretwo ngienjera maritwa maya ati ritwa ndekeo no riumane na giko gitagwo gia gutekea, na kuo gutekea ni hindi atukuga kindu kiu gikiritwo no gititukanitio na kindu kingi. Kwa muhiano marigo mangikimwo me moiki kana waru ukimwo wi woiki na ndugatukanio na kindu kingi ni witagwo na gikuyu giteke. Na kuoguo ri hindi iria tukwaria uhoro wa kindu kiu gikimani kana gitukanitio gigiki ri kiu nikio gigwitwo giteke, na mundu ahota gukorwo nake ni mwendi wa irio cia muthemba ucio kana agakorwo hihi no ririkane ta uria uigua angiuga ritwa gitau ati mundu no arie irio atagire gukorwo akiria ta uria njugaga ritwa gitau. Meaning ya ritwa gitau ni mukimo wa marigo ma kuhehia, marigo ma gucina nimo mau ma kuhehia, marigo meru na marigo matherukitio magacoka makatukanio na ngogo ya igwa, na marigo mau mariagwo ni ihitu matingiarirwo ni mundu muru. Na riu wona makimanio guo kiu nikio gigwitwo giteke kia marigo, na kuoguo wona giteke kiu kia marigo maria ri kiu wona mundu muru aria tondu kiariagwo ni ihiri nikietirwo gitau ni tondu wa kuria irio iriagwo ni ihi nowe ni muru. Oguo ungitwiria thiini wa ritwa riri ria ndekeo no ni njui mundu witagwo ndekei, no riu mwandiki haha amitite ndekeo na ndikiwe kana ndekeo eno noyo ndekei, na ugakiona kwaya gukorwo giteke giki nikio kiario ni mundu rika riri kana andu aya giatuma aheo ritwa riu ria ndekei kana ndekeo. Reke tuthie kiuria kiria tuguka, na nguona ari wega kiuria kiu ndigicokie thutha wa ikereka riri ria keri, koguo ndukae guthie kuraya witikire tutirihire ikereka ria keri hau na tuingire kiuria kiu kingi thiini wa ikereka ria gatatu, na ni ngatho ni tondu wa guthikiriria.